Rĩrĩ ayuthi momĩte na kambĩini ya Niko Kadi, Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩranĩire kũrugũria mũbango mwandandũku wa kwandĩkithia Akenya ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabania kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kuma tarĩki 30 mweri ũyũ nginya tarĩki 28 mweri wa kana ũkũhanĩka kũndũ gũtiganĩte. IEBC yugĩte andũ no meyandĩkithie nginya wondi-inĩ cia kaũntĩ kũringana na ũrĩa macini cia kwĩyandĩkithia ikuoneka. Wĩyandĩkithia ũyũ oho nĩ ũgũkorwo ũgĩtambio mathukuru-inĩ ma igũrũ na mayunivasĩtĩ icigo-inĩ cia mbunge itiganĩte. Mĩhang'o ya wĩyandĩkithia no ĩgũtwarithio na mbere Huduma Center-inĩ ciothe, nyũmba-inĩ ya Anniversary Towers mũciĩ-inĩ wa Nairobi, oro hamwe na mawabici ma IEBC icigo mbunge-inĩ ciothe. Gũkĩrĩ ũguo IEBC yugĩte kũrĩa kwĩna ithurano nini, mĩhang'o ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩtabanio. Nakuo kaũntĩ-inĩ ya Embu, andũ ethĩ nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ makanitha manyitĩrĩre kambĩini ya Niko Kadi ĩrĩa ĩratanywo kũgucĩrĩria andũ aingĩ na mũno mbeũ njĩthĩ moe kura rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. To the body of Christ, I know there are many churches, global ministries here in Embu. It's quite a big town. The same people that come to church to give offering and tithe are the same people outside there that go to build a better economy. So I'm appealing to the pastors. Allow your people to come out and register as voters. As much as they are kingdom citizens, they are also Kenyan citizens by birth, kingdom citizens by salvation. So I'm requesting to, my request is to all pastors. I saw one of the pastors trying to demonize this process, saying, actually, Billy, that God showed him in a dream that this is a demon called Tuko Kadi. Well, stop that. Stop lying to people. Ayuthi aya maugĩte wongerereku wa wĩyandĩkithia wa kura ũgũteithĩrĩria andũ aingĩ gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na kũmahe kanya ga kũheana mwerekera wa wathani wa bũrũri. Undu wingi no mbere IEBC at least mabote gukorwo maina mass registration nundu mundu uria wi macinani nginya taina tigiti abote gukinyirwa ni ndeto ino kuria macinani nikenda abote gwaca kura. Rĩtana rĩrĩ kũrĩ kanitha rĩũkĩte o rĩrĩ kũrĩ na ciũria kanitha-inĩ imwe kana kambĩni ĩno nĩ ya bata gũkũ ayuthi makiuga kwĩyandĩkithia nĩguo mũthingi wa gũtigĩrĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩ maikia kura gĩthurano-inĩ kĩnene. Ningeomba IEBC kama kuna uwezekano sisi kama vijana hata tukisema tuko kadi, kuna wazazi wetu pia wangeweza taka kutuchagua, lakini hawana uwezo kwa sababu hata wao hawawezi taka, hawawezi kasirika tukifaulu. Tungeomba IEBC mpeleke hii strategy ya Niko Kadi huko mashinani, hata kama ni door to door. Pesa ziko ni zitumike vile zinafaa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njoki wa Mwangi.